701-501578. Fahari Homes Kenya, the keys to your home. Kuma Kireyaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarwa Orerorera Kameme TV. Amukira geithia kwa mwiroreri wa Karavisheni ya Kameme TV na muthenya wa kana ni thiko ya gatano ya mweri wa 10 mwaka wa 2023 ani mwihoko wakwa we na muthenya mwega muthenya uria mbura yambirie kuringa thi utuko wa gukia umuthi ndiwika kwa nyumbura ni yurite Nairobi ni yurire kugikia muthenya wa umuthi ni hinda ria Mohoro Gitau tukumenyithie mamwe ma maria turathie na mbere tugikumathagira muthenya wa umuthi ni njitagwo kuria wa gicimo atugukorwo tugiteithania na nyambura mwari wa mucanwe mwathiriri na njira ya cieko tukiambiriria ni ati mihango ya wonjoria thiini wa thoko ya Uhuru Market riu itigitwe rugamite gwa kahinda ga thiko igiri na kuria riu onjoria makoretwo magikuira kurehwo kwa andu angi thiini wa thoko eno mugaru na wendi wao. MCA wa wadi eno rondo umwe na rugamiriria kaunti ya Nairobi ni morotetwo magikuruhanio na kurehwo gwa container ithatu thiini wa mathaa ma utuko muthenya wa iyo gutari mwonjoria ona umwe menyithitio itanya rio ndoyo batarwa Mwangi ena ndeto makiria. Haya tugukorwo tugethana na riboti iyo kahinda kanini yarikirira ni tigaritio hanini nigetha tukumenyithia uhoro wigie thoko iyo na ndugamano iria igikoretwo hau uhoro wigie andu eru kurehwo container njeru kurehwo. Tuthie na mbere na riri mbura ya muniko hitanyetwo gukorwo kiambiriria gatagati-ini ka mweri uyu aciari orondo umwe na arugamiriri a thukuru wa muthingi wa King'atua giki ni gicigo kia ubunge kia Rari kaunti-ini ya Kiambu ni maugite maraikara na hahu na wagagu ni undu wa ciana ciao magitigira ati irathi iria ciana ici cithomagira ciahota gukorwo cikihutio ni matuika ma tiri na kuringana na aciari hari irathi ici ciakitwo hari no gwati munene muno makiria kuona hau kabere kwanakorwo na matuika materi. Uyu wa muthingi wa King'atua uria uri gicigo-ini kia ubunge kia Rari uri gatagati ka mutito na rui undu uria uraiga aciari na urugamiriri wa thukuru na hahu na wagagu wa uria ciana ciao irithomaga magetigira thukuru uyu wahota kugumirwo ni matuika ma tiri wona mbura ya El Nino yambiriria guthandana. Aciari aya maratariria thina ungi mari na guoya naguo ni uhoro wa cioro kuona ona riria kuri na mbura nini cioro ici ni cihuraga na ihenya na ikarema kuhuthika oro undu umwe na thina wa guthuka gwa barabara. Cioro nicio ciambaga cikaihura wona ciaihura ri nona ciana no cirware arafu mwana tocio no athia kinye kioro ta kiwa iki atia asinki na kouthi kumaka turamaka nito turigiceirio mwena wa kianda kwina rui mwena wa rugongo kwina rui riu ciana iria ciringaga na guku igioka cukuru no ikorwo na thina na iria ningi ikiambata no ikorwo na thina. Mbure mai marokaga mathiete uguo mahitukire haha makaingira nginya guku staff room makaingira irathi gugatuika kuga flood. Otherwise ona tariu ni turafia muno uhoro wa October na November uria guguikara. Ona thengia wa hahu ya ciana ciao aciari aya marauga na micini yao maraikara na hahu kuna ona kuo ni gukoragwo na matuika mahinda kwa mahinda tondu na andu ciana kwa tondu ringi manoka ringi utuku
rĩngĩ mĩtĩ ĩno mũrona rĩngĩ ĩgatuĩka ya kũgũa. Maĩ mangiuma mwena wa igũrũ moke irathi na nĩ mũrona ci mwena wa kĩandarĩ. Mamenya maĩ mau no moke na magũthe irathi iria na rĩngĩ cituĩke cia kũmomoka. Rĩu tũronaga atĩrĩrĩ, korwo no tũteithĩrĩrio irathi ta iria ciũke mwena wa igũrũ, no tũigue tũkenete okorwo mangĩtũhe mbeca. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana itangi rĩa maĩ gũteithĩrĩria thukuru ũyũ kũgetha maĩ ũnyitanĩri na bengi ya Equity, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mbũrũ wa Kahangara nĩ orĩtie arĩa marona marĩ ũgwati-inĩ kũhũra riboti kũrĩ wathani wa matũũra nĩguo thirikari ĩhote kũmateithĩrĩria. Gũtirĩ kĩ na cithungũkaga atĩa hĩndĩ ya rũĩ rũrũ rwaihũra rĩ cithungũkaga na kũrĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo gũtirĩ bara njega, gũtirĩ rami, gũtirĩ kĩ, ciana icio nĩ ikinya tũmoimagaragia kuma mũrĩmo ũrĩa tũkamarehe mwena ũyũ ũngĩ. Yote ambayo katika sehemu ambapo kuna danger, kuna hatari kwamba kunaweza aidha kukatika ama maji yanaweza kufurika, ni kuwahimiza kwamba ni wakati mzuri wa kuondoka, wasingojee mvua kunyesha ndio tena wanaanza kukimbia wakati ule. Wale wanataka msaada kupitia kwa vipengo mbalimbali vya serikali waweze kuongea na chiefs ambao wataweza kufikisha ujumbe kwa haraka waweze kuhama katika sehemu hizo. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjiko. Haya, na thirikari no ĩgĩthiĩte na mbere kũria thirikari cia kaunti makorwo makĩnyitanĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩharĩria wega ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbura ĩno ya munĩko yambĩrĩria wega gũtigakorwo na hathara ya indo ũhoro ũndũ ũmwe na gũte mĩoyo. Koguo ngwĩciria na ndeto ĩyo nĩ gũgĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere, thukuru cia mũthingi citanyihĩire 8 kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ citanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka na mĩtambo ya kompyuta kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na kĩrĩa kĩoĩkaine ta Forum for African Women Educationist kana FAWE. Gĩkundi gĩkĩ kĩoĩkaine ta FAWE. Ũteithio ũyũ ũkĩte o rĩrĩ arutani anene matetete kumana na ũnyihu wa mĩtambo ĩno ya kompyuta, kuona mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo wa CBC arutwo nĩ marabatara na njĩra nene gũkorwo makĩhũthĩra mĩtambo ya kompyuta. Tuthikĩrĩrie riboti ĩno kuma kũrĩ Wairima wa Mũthũi. Haya, nĩtũgũkorwo tũgĩethana na riboti ĩyo ndagĩka ĩtarĩ kũnene, na mohoro maya no ũramarũmĩrĩra kuma rũrenda-inĩ rwitũ rwa Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook na yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph. No ũkorwo tũkĩaranĩria hau ũkĩnjĩre mũthenya waku ũkĩhana atĩ oro ũndũ ũmwe na gũgĩcangĩra thĩinĩ wa riboti ici. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na riboti ici citũ tũgĩkũmenyithagia ũrĩa matũũra magĩikarĩte oro ũndũ ũmwe na kwarĩrĩria riboti iria andĩki aitũ a mohoro marathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nacio rĩrĩ mbura ĩragĩthiĩ na mbere na gũtanywo gũkorwo ĩkĩringa thĩ mbura ya munĩko. Andũ nĩ morĩtio magakorwo makĩaria na njĩra nene mũno makĩria. Tũthikĩrĩria riboti ĩno kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩgiĩ mĩtambo ya computers. Thukuru cia mũthingi itanyihĩire 8 kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ citanyĩtwo kũgunĩka na mĩtambo ya kompyuta kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa FAWE. Akĩaria thutha wa gũtwara mĩtambo ĩno ya kompyuta thukuru-inĩ wa mũthingi wa Huruma mwena wa Olkalau, mũrũgamĩrĩri mũnene wa FAWE Anthony Mwakwasha augĩte kaunti ingĩ 20 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ itanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũyũ. Elimu hii inasaidia maana tuko katika ulimwengu wa dijitali sasa. Kwa hiyo utakapofungua mtoto na elimu ya dijitali atakuwa na uwezo wa kufikia mambo mengi zaidi kwa ulimwengu wa sasa ambayo yamekuwa katika mfumo wa dijitali. Kabla wapate hizo kompyuta waanze kuingia huko ndani, tutawafundisha jinsi ya kukaa salama katika mitandao ili waweze kuzitumia kwa manufaa yao kwa ajili ya kuboresha matokeo yao ya shule. Arutani thukuru-inĩ ũyũ wa Huruma maugĩte ũteithio ũyũ ũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrabatara arutwo makorwo na gĩthomo kĩa mĩtambo ĩno ya kompyuta. Thĩinĩ wa CBC grade 7 kirathi gitu andũ mathuraga subject igĩrĩ either computer kana home science. Thĩinĩ wa cukuru gitu tũrathurĩte computer no tũtirĩ na njĩra ya oyothe ya kuona computer, so twĩna ngatho mũno tondũ already nĩ twanjirie na computer icio cianjirio 3 na nĩtũgũthiĩ na mbere, nĩtũkwĩhoka nĩtũkũheo nĩ wafadhili ingĩ nyingĩ. Tuseme club ya formirwo nĩ the FAWE, the Forum for the African Women Educationalist, nĩgetha ĩteithie ciana kũmenya haki ciao thĩinĩ wa
mitandao riria marathoma mitandao eno. Gikundi giki kia bawe gikoretwo makiria gikimurika githomo kia mwana wa muiretu na makiria kumugitira kumana na kuohanda cia tene. Murugamiriri wa githomo kaunti-ini ya Nyandarua Philip Wabua augite thirikari ni haririe guthie na mbere na kunyitanira na ikundi itari cia githirikari niguo kugacirithia githomo kaunti-ini ino ya Nyandarua. Tunataka wasichana waimarishwe ili waweze kuwa na wakati mzuri wa kusoma, na ile jambo wamekuwa wakisisitiza sana ni kwamba msichana azuiliwe ama aelimishwe vizuri asipate mimba wakati wa shuleni, ili asome akimaliza shule na college akiolewa ndio anapaswa kupata mtoto. Ngiribotera Kameme TV, Gitau wa irima wa Muthui. Tukima kaunti-ini ya Nyandarua he rugano ngukwireire rwigie mihango ya wonjoria thiini wa thoko ya Uhuru Market na iria itigitwe rugamite gwa kahinda ga thikũ igĩrĩ kuria wonjoria makoretwo riu magikuira gukorwo gukirehwo kwa andu angi thiini wa thoko eno mugaru na wendi wao. MCA wa wadi ino rondo umwe no rugamiriri wa kaunti ino ya Nairobi nio morotetwo magikuruhanio na kurehwo gwa container ithatu mathaa-ini ma utuko muthenya wa iyo gutari muonjoria ona umwe wamenyithitio itanya ria maundu maya mothe. Batarwa Mwangi na ripoti na makiria. Ni ndugamano ya onjoria thoko-ini ya Uhuru Market mwena wa Makandara kaunti-ini ya Nairobi irithiite na mbere na gwithegea kuma muthi wayo iria onjoria moire mathige makimenereria kurehwo gwa container ithathatu matakumenyithio ni undu uria riu ucungiriirie kurugamio kwa mihango yothe kuria onjoria mangatheirie kuhingura mawira ma thoko-ini ino kwa ihinda ria thikũ igĩrĩ. Riu undu uyu thiite na mbere gucungiriria hathara. Tugoka kuingirirwo ni andu marenda gwiteithia o enyewe makariganirwo ati tigukiga kwa andu a Uhuru Market makoragwo makigite ni thayo makoragwo makienda thayo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmarihaga igoti na matiratuthikiriria. Undu wa mbere ni mambe mathikiriria andu aria marihaga igoti tondu tutingihota guikaraga uria marenda. Ni magokaga tukamera uria turenda no ti uria tureka atia tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũmarihaga. Tuona ithuĩ nĩ ta guka moka gutu command twetekire uria marenda ati container no nginya cigwo guko no ni muradi wa government. Onjoria magokirira MCA wa gicigo giki Patrick Mwangi uria maugite ni anyitanire na rugamiriri wa kaunti ya Nairobi kurehe onjoria angi kugerera njira cia Google. Mundu uria urarutira wira guku thiini ndagiriire gwakirirwo ni mundu wa kuma nanja mita 100 kuma haria rugiri rwa thoko ruri. Tungira governor atiriri oya andu atware kundu ta kuri thoko iteno itagwo ya Kagundo Road na container icio ciroka kuigwo mirango-ini ya thoko iria tuturaga tuhuragira biashara na nginya kuu mirango-ini ya thoko kuria kwina ventilation cia andu aria me kuu thoko igoka cikabroko. Ningĩ onjoria no marutite ritana kuri thirikari ya kaunti ino kwamba gwaka mwena wa thoko wa block E uria waheire miaka 11 mihituku niguo kuhe thoko eno miaramano ya kuhuthika ni onjoria aingi. Thirikari ino ya bottom up ri kari wiragioka up bottom tondu ri kuhinyiririo turahinyiririo twena marakara maingi muno na ni turenda kirero gitu kiiguike. Twaumirire thuraku guthie kumuthura na riu ni ithuaya eno ne thiko ya kere atumia ta ithuĩ turaitinda guku turugamite tondu ona tutingihingura broko. Baba maihũria thoko ya Kagundo Road mbere ya mambite guka kuongerera yothe kiguku nja uguo noguo ingienda kuga. Ona kuri uguo rugamiriri wa kaunti ino ni hoete onjoria ya gwitikira gucokereria mawira mao riri kaunti ra mathanja uria ingiararamia thoko eno ica ikuhi. Komiti mmeiona hapa sio komiti, tumechaguliwa na county secretary tukuje hapa to solve hii issue iko hapa, si ndio? Tuko na mpango wa kujenga hii soko. Tafadhalini, county iko na mpango na serikali kuu ya kujenga hii soko yote. Ndio? Na katika hii soko kuna plan. Hadi ya Kameme TV leto rako ni Bataru wa Mwangi.
Haya, tukitigana na ndeto ĩyo nĩ atĩ onjoria thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui wa matatũ taũni-inĩ ya Nanyuki nao nĩ macakaĩte mũno nĩ wĩra wao gũkorwo ũthiĩte na thĩ na gĩkĩro kĩnene, makiuga atĩ matirĩ mona ũnyihu wa athii ta ũrĩa gũkoretwo kahinda-inĩ gaka. Maugĩte atĩ athii aingĩ matiroha thabarĩ o tiga rĩrĩa mũndũ arĩ na bata wa gũthiĩ handũ, na aingĩ ao marakorwo magĩtũmana mũndũ enda kĩndũ na kuoguo magakĩaga wĩra. Paul Mwaniki kuma kũrĩa mwena wa Nanyuki na riboti ĩno makĩria. Onjoria aya maugĩte biacara ĩno ya ũkui wa matatũ nĩ ikũrũkĩte makĩria ma nuthu, kuona ngari cia ũkui iria ikoretwo igĩtwara andũ kũndũ gũtiganĩte nĩ inyihĩte mũno, nyingĩ ciacio rĩu igĩtinda ciegemerio-inĩ cia ngari taũni-inĩ ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa ene matatũ kaunti-inĩ ya Laikipia Mwaniki wa Gicere augĩte Akenya aingĩ matirĩ na mbeca, ũguo nĩ marũgamĩtie thabarĩ nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makĩria ma matatũ 3,000 gũkorwo itarĩ wĩra. Thaa ici gũtirĩ joyride thĩinĩ wa matatũ. Ũngĩona mũndũ ũrathiĩ gũikarĩra ngari nĩ mũndũ wĩna emergency ya mũthemba, either nĩ thibitarĩ kana nĩ cukuru arathiĩ kũrĩha. Tũranĩria na inyuĩ twĩna makĩria ma ngari 3,000 iria ipakĩtwo ma stages-inĩ na itiũĩkaine kana nĩ irĩthiĩ kana itirĩthiĩ. Gwa thaa ici nĩ ũraikara ndukũ 3 kana 4 ũtarĩ wakũra. Nginya insurance kwa thaa ici mwene arakwĩra tũkũrĩha insurance nake. Wa Gicere augĩte hau kabere makĩria ma matatũ 100 nĩ ciratwaraga athii mwena wa Nairobi, no ĩndĩ rĩu namba ĩno ĩikũrũkĩte nginyagia matatũ 40, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matereba na aruti a wĩra aingĩ a icukĩro ngũrani kwaga wĩra. Ikaraga ndagĩka 10-15, rĩu ngari ĩraikara mathaa merĩ, na maũndũ maya mothe mahanĩkĩte nĩ kuma thirikari yongera bei ya maguta, andũ matirathiĩ. Jamu nĩ ĩrakorwo gũkũ ya athii, rĩu gũtirĩ ngari, in fact athii maraikũrũka ta makiure, atĩ wona kamũthii kamwe kĩroko karĩa kangĩ nĩ ũrĩona kĩndũ thaa 2. Matereba nao nĩ macakaĩte kuona wĩra ũyũ ndũrĩ na umithio, kuona kĩrĩa marathũkũma kĩrahũthĩka o barabara-inĩ. Hoye onakorwo nĩ thirikari ĩno itũ ĩgerie kũrora sector ĩno ya matatũ, tondũ ĩngĩkorwo nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte umati mũnene wa andũ ĩrĩa ĩteithagia kuma nginya mũthigari ũrĩ bara wa trafiki nginya ikanga rĩrĩa rĩrĩ stage, tondũ nĩguo magĩtwĩtaga. Ndereba citũ iroka imwe cia Nairobi iroka ikarara gũkũ, cia gũkũ nacio igathiĩ ikarara Nairobi, ũkona ndereba nĩ arara makĩria ma ndukũ 3 atarĩ akua. Na to taũni ya Nanyuki, taũni ciothe nĩguo tũikaire andũ a matatũ, na tũrahoya Ngai atũikũrũke. Nĩ morĩtie thirikari kũnyihia thogora wa maguta nĩguo Akenya aingĩ macokererie thabarĩ cia kũndũ gũtiganĩte, nĩguo kwarahũra biacara ĩno ya ũkui wa mũingĩ. Tũrie thirikari ĩkĩrore mwena-inĩ wa maguta, ĩkĩmenya kana nĩ ũkĩgũithia kana ĩgethe okorwo nĩ mĩmĩci ingĩ ngari ĩkĩnyuage maĩ, ndĩgĩkorwo ĩkĩnyua maĩ tũgĩkorwo na hathara yo nene kana sola. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Haya, tukitigana na mateta ma akui a mũingĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nanyuki, arĩmi a ng'ombe cia iria kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ gũkũ nakuo nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ matetete nĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa irio cia mahiũ, oro ũndũ ũmwe na ngarama ya igũrũ ya mũndũ ũrĩa ũrarĩithia mahiũ maya. Julius Mũrĩithi na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩmi a ng'ombe cia iria augĩte atĩ igũrũ rĩa thogora wa igũrũ wa irio ici cia mahiũ, thogora wa iria onaguo nĩ ũcokete na thĩ na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa rĩu ũratũma mage umithio thĩinĩ wa ũrĩmi wao thengia wa mĩnoga mĩritũ. Ũrĩmi kĩrorero wa ng'ombe cia iria nĩguo ũratũnyita ũgeni mũciĩ-inĩ kwa Julius Mũrĩithi itũũra-inĩ rĩa Kĩmondo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũrĩithi agĩtarĩria atĩ ona thengia wa ũthaka na riri wa ng'ombe ici ciake, thabarĩ ya ũrĩmi ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ kumana na moritũ matiganĩte ta ngarama ya irio cia mahiũ. Mbeca ici tũtũmagĩra nyingĩ cia kũrehe irio na gũkorwo cigatĩgĩria maũndũ mangĩ. Nĩ tũrona twĩ hinya mũno tondũ province nĩ arĩkĩtuĩka minimized mũno, tũtabe tũrĩkĩri igũrũ, maũndũ mangĩ ma igũrũ, fees nicioka igũrũ, rĩu koguo no tũkiurie thirikari igerie kũrora handũ hau onakorwo nĩ gwĩkĩra VAT related on some of the fees. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Kulima Dairy Mũhĩka Mũtahi, akiuga kũhaica gwa thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igũtha inene harĩ ũrĩmi wa iria, rĩu akĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ harĩ kũiguithania thogora wa maguta. O mweri nĩ tũkonsumaga thitima na maguta ma kĩndũ 10 million. Na rĩu mathabu marĩa merĩga gwĩkwo kuma indo icio ciongerereka
nĩ ithiĩte nginya kĩndũ about 16 million, koguo 6 million. Koguo handũ ha gũkũria kĩganda na gũkũria aruti aitũ a wĩra na gũkũria farmers na 16 million irathiĩ taxes-inĩ. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ya Mohoro Central Cyrus Kefiru nĩorĩtie ministry ya ũrĩmi na thirikari cia county kũnyitanĩra nĩguo kũmarigicũra thĩna-inĩ ũyũ. Ũndũ wa mbere nĩ twandĩkĩte station officers au gũthomithia arĩmi ũhoro wĩgiĩ mĩigĩre mĩega ya mahiũ, nĩcio ng'ombe, mbũri na indo iria ingĩ ciothe cia mahiũ ma mĩthemba yothe yothe matũra-inĩ maya maitũ. Ona ũhoro wa veterinary services o wodi nĩtũkorwo na veterinary officer wa kũheana AI na wa gũteithia gũthondeka ng'ombe. Ihinda-inĩ rĩu arĩmi aya nĩmatetete kumana na thogora wa thĩ ũrĩa maragũrĩrwo iria rĩao, naguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage kũgunĩka na wĩra ũrĩa marutaga. Talk of kĩndũ gĩtagwo economic stimulants nĩ gũkinyĩra mũndũ wothe akinyĩre handũ harĩ angĩhota gwĩka atĩa. No ũngĩkĩoya harĩ niĩ ũcoke uge nĩ ũgũcokia kũrĩ itagũkinyĩra kĩ andũ. Tondũ wako kũgĩgethio ũguo nĩ ũkuona ciatuĩka minimized ũguo, andũ nĩ makambia gũkĩnyiha mahiũ. And we are not talking of growing the economy. Kũrĩa kũranyuagwo mbagiti igĩrĩ kana ithatũ ĩragũrwo ĩmwe ya mwana kana karĩa kanini gatarĩ gakinya kũnyua ũcũrũ. Nĩ ũndũ wa kĩ? O ũguo tũrakiuga ũhoro wa economy. Mũgũri wa iria rĩ akĩrutĩte mbeca kũ? Wongerera mũnyui ũrĩkũ, consumer ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ ũcio tondũ arutĩte mbeca kwa wamwongera iria. Ngiribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kĩmondo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mohoro-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, bũrũri wa Kenya naguo nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo gĩtacũkia makinya manene harĩ gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ, na ũũ nĩ thutha wa kĩama kĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri ma rũraya gũkorwo makĩrugũria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 1.5 gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwambĩrĩria biacara. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrugũrĩtio ũnyitanĩri na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩa Big Six, na gĩgũkorwo gĩkĩgaĩrwo ikundi cia mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra ikundi cia kĩmabũrũri na kĩrĩa kĩrũmbũyagia mbeũ njĩthĩ kĩa Global Youth Mobilization kana GYM. Today we are launching this Youth Empowerment Fund. It's worth of 10 million euros, and through that we want to provide access to financing, especially to youth-led initiatives. So I have met hundreds of young people and they are all complaining that they all have complained how difficult it is to really access to finance. So they have great ideas, great initiatives, but they are lacking money. And that's why we wanted to create this really, I would say, easy access fund, which is created by young people, but it is also led by young people. And the idea is that through that fund we are able to provide funding, especially grassroots organizations and youth initiatives. And I think one way of really empowering young people is by giving them money. Because we do have these ideas and we're willing to put in the work. So I feel if someone really does show one, passion for it, two, commitment to it, then definitely programs like the Youth Empowerment Fund are really timely, and this can really help drive impact to a lot of life communities. Some of the organizations that are present, like for example IFRC, have come in to teach us, to lead us, to mentor us, and to give us what we need to do, so that when we go to young people out there, we are telling them from a point of knowledge. We are not coming from a point of lack. So I think one, the organizations that are present, I mean the Big Six, they have done a great job to empower us young people to become leaders in our community. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi gĩa kũheana motungata ma kĩmbeca kĩa Mogo na nĩ meranĩire kũnyitanĩra na ahũri a biacara nini na arĩa makoragwo makĩhe ngombo na nĩguo kũmahotithia kũrĩha ngombo ciao hatarĩ na moritũ maingĩ. Kũringana na Chris Mũrĩmi, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa ngombo kambuni-inĩ ĩno, augĩte atĩ nĩ marĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gũtigĩrĩra andũ arĩa moya ngombo onao matinahinyĩrĩrĩka, kuona aingĩ ao nĩ magũmagĩrwo nĩ moritũ ma kĩmbeca kwa kinya nĩ kũrĩha.
that ensures customers understand their own contracts that they are just about to enter. This ensures that customers do not face hardships in future when servicing their loans, and the financial obligations that they are entering into is good for them and does not expose them to future hardships. We've come up with several measures that ensures that we evaluate the customer's ability to pay through the use of our credit analyst. We ask customers to give us their income statement for the last 6 months. We use technology to ensure that the customer's ability to pay is well evaluated before entering into any agreements. Na riboti ya Mohoro wa Kameme TV niyo gutuitheraniria Mohoro Gitau muthenya wa umuthi ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura ani gikeno giakwa gukorwo nawe muthenya wa umuthi ni ngukwendera miarahuko miega kumania na riu nginya mathaa ma hwaini riria ria mukira mohoro mangi njitagwo Gicimo tuguteithanagia na Nyambura mwari wa Muca ugie na ihinda riega. Kameme TV.